Gikundi gĩa atumia gĩa VISHA OSHWAL kuma kaunti ya Naikuru nĩ kĩiyũkĩtie ũhandi wa mĩtĩ kũhũra njeki mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Sangitasha oigĩte wagi wa mbura ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ cia andũ na mahiũ nĩ kĩonereria kĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. We are planting 500 trees. We even planted 500 trees last year, and we want these trees for environment. And I want this, that everywhere people start planting a tree. Let us plant a tree a day, at least it will help. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ, makĩria ma eka 31,000 nĩ cithũkangagio nĩ AHAMI a MITITU na ATUMIA mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We would like to work with other communities at large to plant trees and bring out this ecosystem again and the environment being better. Greenery is more important to the whole world. Nĩguo kũhukia thĩna ũyũ, thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ gũkinyĩria mwaka wa 2032 kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 8.8 kĩa mĩtitũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.